Thikũ nini thutha wa kũhithũka kwa ungumania wa mamirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra rũhonge rwa marĩhi ma ũrigitani rwa SHA, rĩu gĩkundi kĩa ambunge na maseneta ethĩ arĩa mombĩte ngwatanĩro ya kĩũteti ya Kenya MOJA nĩmahinyĩrĩirie gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe makuruhanĩtio na ngukumio ĩno nĩmatacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. And we are telling particularly the head of state and his friend Duale, Kenyans have unearthed the scam you schemed to put in place for a long time. As we resume from recess, we want to put together a commission of inquiry so that we get to know how much money has been scammed from Kenyans through these schemes. Matongoretio ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna bunge ya mahinyĩrĩirie no nginya minista wa UGIMA wa mwĩrĩ ADEN Duale na mũikarĩri gĩtĩ wa SHA Mohamed matige wĩra ihinda-inĩ rĩa mathaa 48 mokĩte. Wona akorwo ti ũguo matacũkie makinya mangĩ ma kĩwatho ma kũmathing'ĩrĩria kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao. We now demand for the immediate resignation of Honorable ADEN Duale, the CS for Health, for number 1, conflict of interest, number 2, complacency, number 3, trying to hoodwink Kenyans with theatrics of summoning the media to harass facilities, to suspend some facilities. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ ADEN Duale arĩ gatagatĩ-inĩ ka ngukumio na hamwe na maabithaa angĩ anene thirikari-inĩ makiuga itua rĩao kwanĩrĩra kũhinga imwe cia thibitarĩ iria ikuruhanĩtio na ngukumio ĩno ĩkoretwo ĩrĩ njama ya kũhinga Kenya maitho. The Gen Zs have also called for demonstrations in line with this, and we have come here to inform them that Duale and his associates and the surrogates of State House that have been involved in this should not hoodwink them and divert their attention. The chief architects of this scheme are Honorable Duale and the people in State House. Igũrũ rĩu ambunge aya maugĩte marĩhi ma SHA makoretwo marĩ na ũthutũkania mũnene kuona nyingĩ cia thibitarĩ iria ikoretwo ikĩhea Kenya motungata ma ũrigitani itirĩ mbeca ikoretwo ikĩamũkĩra kuma rũhonge rũrũ gũkũ imwe cia thibitarĩ iria ikoretwo ikĩamũkĩra mamirioni ma mbeca kuma SHA nĩ ciamaigĩrĩra. Hospitals that have been there for a long time don't seem to be receiving the amounts that are paid by SHA. One Nursing Home Limited registered on 12th of February 2025, applied to the Ministry of Health the very next day and was approved the same day. It has no physical location, yet by April it had received 3.8 million shillings. Ambunge nĩ mokĩrĩire mũthianĩrĩro wa mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra rũhonge rũrũ makiuga nĩ maingĩ gũkĩra marĩa marĩ ma rũhonge rwa NHIF na thengia wa gũkorwo rwahingũrirwo mĩeri 10 mĩhĩtũku. SHA has already accumulated 43 billion. A baby who can hardly crawl has already accumulated 43 billion in unpaid claims. And remember, any patient going to India or abroad for treatment does not get any support from SHA. Gerivotera Kameme TV, Jitago Mohura, Wagunya.